Ciiko cia unyitani migwate undu umwe na njuragano ni undu uthiite na mbere na kwihiriria bururi-ini. Mwaka uyu ari umwe wa miaka iria ciiko ici cianahanika na gikiro kinene, makiria ma andu 300 magikora haha. Kiama kia mawakiri kia LSK riu ni kiyumiritie gukumithia ciiko ici na njira nene riu gikiendekithia munene wa thitango cia muingi guthingiriria munene wa borithi Douglas Kanja kwambika uthuthuria mweru iguru rigie ciiko ici, undu uria ruhonge rwa borithi rurakuruhanio naguo. The law belongs to the people, and it is our duty as advocates to make sure that they know that. Civic empowerment is about equipping citizens with knowledge so that they can not only understand the law but use it as a tool to advocate for their rights and hold power to account. Kameme killings iria cikoragwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno, na tukona atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makiũragwo na tũgate mĩoyo mĩingĩ ya Akenya, na aingĩ ao makuĩte me moko-inĩ ma thirikari na moko-inĩ ma borithi. Hindi ya gukungwira muthi wa umenyo wa kiwatho, LSK yitariria ati amwe ya ekwirwa nene ciiko-ini ici ni maabitha borithi aria ona thengia mahitia maya gutari makinya moyagirwo, kuna nio makoragwo na kihoti gia kwagirithio na kana kuhotomia uthuthuria. Na nĩ mwĩto witũ iwiki na tũgĩ celebrate maũndũ ma kũheana kĩhoto kana gũteithĩrĩria Wanjikũ amenye kĩhoto gĩake, kuririkania thirikari na borithi mena responsibility kũrĩ Kenya na mena responsibility ya kũgitĩra Mũkenya na kuoya makinya ma investigate masira ma andũ arĩa moragĩtwo na makoragwo na njĩra ĩrĩa ĩtaramenyeka nĩ ĩrĩkũ na arĩa makuĩte. It is the spirit and not the form of the law that keeps justice alive. Justice must go beyond courtrooms and legal books. It must be felt in the hearts and homes of every Kenyan. Kuringana na wakiri Stephen Bogwa uria ni mumemba bodi-ini ya LSK, maabitha borithi matiĩtĩkagĩra kuheana utheri wa njuragano ici na haria borithi makuruhanio uthuthurio gatigwo ringĩte ihiga. Investigate IPOA ikorwo kioya makinya ma investigate borithi arĩa me involved na arĩa makoretwo makinyitania na horo wa kũraga andũ na njĩra ya ũnyamũ, na borithi Inspector General Police oe ikinya rĩa gũkinyita andũ arĩa makoretwo makiũraga andũ agĩkorwo ti thigari ni andũ angĩ makiria ma hau. Katiba itũ nĩ iheanĩte right ya mũndũ wothe gũkorwo muoyo na nĩ right ya gũkorwo na muoyo, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroya muoyo ũcio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mĩtaratara ĩtagĩrĩire ta kũragana gũkũ, tũkaregana na ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Roge rũcirithania no rwendekithĩtie Kenya kwĩgĩra na ũmenyo wa kĩwatho nĩguo kũmateithĩrĩria gwĩthemanaga na kwagararwo kwa ihoto ciao. Legal awareness is the gateway to empowerment. A well-informed citizenry is empowered to demand justice, exercise rights, and hold leaders accountable. Awareness of the law enables Kenyans from every corner of the country to understand their rights and responsibilities and engage meaningfully with the legal process. Umwe wa aria mekoretwo magithagathagio na kunyitwo migwate ni muhuraniri ihoto cia umundu Boniface Mwangi uria wanyitirwo migwate na njira iri kiriga utuku wa gukia ira ni andu marekwirwo gukorwo mari maabitha borithi na kuria rikitie kurekererio muthenya wa umuthi ukirikana rahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Capitol Hill. Comrades and friends and lawyers have been up all night trying to follow up for his release. And I just want to give gratitude to everybody that has been with us, to everybody that has supported us all this time. We are seeing human rights defenders, we're seeing lawyers, we're seeing people disappearing left, right and center. And we have no sense of accountability from the government, or rather even admission. Mwangi hamwe na mawakiri yake magakomithia ciiko ici makiuga guku gutiari guikio ngono indi kwari kunyitwo migwate kuna gutire mundu amenyaga aya ni maabitha borithi na kuria ningi gutari mundu amenyaga gitumi kia Boniface kunyitwo na guikio ngono. I was picked from Lukenya. They didn't even know the road very well. I showed them the way back, an easier road, because it was an ambush. I think they slept in the bush waiting for me to wake up because they were tracking me through using my phone. So there were 3 cars and the car was stinking. I don't call me Oga. Hadi ni Kameme TV letora kwa ni bataru wa Mwangi.